Itemi rĩa gũkinyanĩria na kũgacĩrithia mathomo kũrĩ arutwo. Waki wa irathi makĩria ma 17,000 nĩ ũtanyĩtwo gũtwarithio na mbere thukuru-inĩ cia mũthingi guothe bũrũri-inĩ. Waki ũyũ ũgũkinyanĩrio nĩguo gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade 8 kana senior secondary mwaka tũrorete wa 2025. We are reviewing and relooking into the capacity of some of our teachers in our primary schools so that we can upgrade more to support our learning at the junior school. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Berio Kipsang, waki ũyũ ũhũrĩtwo njeki nĩ anyiti itemi matiganĩte o hamwe na kĩgĩna kĩa NGCDF. Kipsang akĩranĩra irathi icio ibatiĩ kũrĩkĩrĩra mbere ya mathomo ma senior secondary mambĩrĩirie. The government has established funding mechanisms, grants and subsidies to support arts and cultural organizations. These financial resources are vital in enabling artists to produce high-quality work, develop their skills and sustain their livelihoods. Kipsang ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi Girls County-inĩ ya Uasin Gishu augĩte thirikari oho nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka arutani 20,000 arĩa megũteithĩrĩria mathomo kũrĩ arutwo a grade 8. We are working very closely with our colleagues at the Teacher Service Commission to ensure that we build the capacity of our teachers to be prepared at the senior school level to be able to take care of our kids when they transit to senior school in 2026. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.